Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩrĩra atumia gũkũ bũrũri-inĩ atĩ ĩngĩkayũkia ũhotani nĩ ĩkarũmbũiya maũndũ matiganĩte ma kuongerera mũgambo na ũritũ wao makĩria thirikari-inĩ. Tunahitaji Kenya ambaye yule mtu ana mali zake, yule Kenya ambaye mama hajiwezi, mama mboka mtaani, wale ambao wamedharauliwa kwa muda mrefu, sauti yao ipate kusikikwa. Kiumia kĩu kĩrathirire, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩrandĩkanĩire ngirimiti ya mamwe ma maũndũ marĩa atumia mangĩenda na marĩa magekĩrwo. Ũtongoria wa atumia ngwatanĩro-inĩ ĩno rĩu nĩ wambĩrĩirie kũhungura kaunti-inĩ itiganĩte, kũrĩa ũracemania na atumia kuma matũũra matiganĩte na kũmathomithia ũndũ ũmwe na kũmathathaũrĩra marĩa marĩ ngirimiti-inĩ ĩno. Natambua akina mama, hasa wale akina mama ametuambia tuje tuwaelezee wakiwa mashinani, sio kule Nairobi peke yake. Wajue mkubwa wetu anapenda akina mama mashinani, maanake anajua mama ndio mgongo wa nyumba, ndio ile mama anasimamia kila mtu kwa nyumba, maanake bila mama kila mahali haiwezi kwenda mzuri. Ũmũthĩ matinda kaunti-inĩ ya Murang'a na Kirinyaga. Kwenda kuga Mugathe the next president William Samoei Ruto wa bũrũri nĩ gũkorwo akĩrora mũtumia eta gĩtugĩ gĩa gwaka kanitha, gĩa gwaka bũrũri na gĩa gwaka mũciĩ. Tuge atĩrĩrĩ ta atumia ti kwenda tũrenda, no ithuĩ twĩ atumia nĩ ithuĩ nyina ciana iria ciĩna mawathe na nĩ gũkorwo akĩrora ũhoro wa andũ arĩa mena mawathe. Mamwe ma marĩa atumia maraithĩranĩrio nĩ kĩgĩna gĩa gũkũria biacara nini, kũhũra njeki onjoria hamwe na kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ atumia na kũheana tauro cia ũtheru. It is the first time that a party leader in the history of Kenya is actually putting their personal responsibility signature on a document where he'll be held to account by the women of Kenya. Na mama mboga na wale ambao wako huku chini kuwaleta juu, Hustler Fund, kuna maneno ambayo ametuagizia ya kusaidia kina mama wakijifungua. Sisi kama wamama wa Kirinyaga tumemhakikishia ya kwamba tutampa kura zetu, si ndio? Tumehakikishia William Samoei Ruto tutampa kura. Oroho no magĩte na mweke wa kuuha atumia na makĩria kũmoria magathura atongoria arĩa marũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Kazi amefanya, yaani nyinyi mumeshika laini, si ni ukweli? Mmeshika laini, na nimesikia William Ruto akitokezea mnaacha kila kitu. Tarehe 9 mnaacha mpaka tuhakikishe Ruto ameingia State House. Rĩu ngwatanĩro ĩno ĩranĩire nĩyo ĩkĩrĩire mũbango wa gũthukĩra atumia iturwa cia ũtongoria. Maũndũ mau mothe ũcoke uge atĩrĩ naguo rĩmi atumia nĩ waingĩ na nĩ makoretwo ho, no irio cia kinya makũmbĩ kumanagia na hau ciendio, mbeca atumia maranyita cigana, gĩthomo atumia nĩ magĩte na kĩwango kĩrĩa tũngĩenda, tũkinyĩtie ha wĩra wa kũhũrana na kwa ũigĩrĩrĩku na kũiganania arũme atumia, ciana igĩthoma, tũkĩgaya mbia, gũkinyĩra mbeca mabengi na kũrĩa kũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.